Nima toguo watariria ni ati mihango ya kuhonokia aria mangikorwo makomeirwo thiini wa nyumba ino no irathie na mbere na mihango ino iratongorio ni mbuto cia uhonokania guku bururi-ini orundumwe na aria agakuhonokania kuma kaunti-ini ya Kiambu. Manake county government na national government wakati sinashirikiana, kila mtu analeta resources zake, hii kazi inakuwa ni rahisi kidogo. Ni kwagiriire andu aria magirwo kumomora nyumba ciao matumire andu aria qualified kumomora nyumba icio niguo tweherie janga ta ici cia accident cirekeka na niguo tuhonokie ona mioyo ingi ni undu wa rucio rungi. Na riu tukanyitanira na governor wa county ya Kiambu Hinongorie mihango ino guthii na mbere nginya ihinda ririku. Wero tuguthii na mbere naguo ria ukuna turi haha ithuothe ni twihariirie twina indo iria ciothe cirendekana cia kuruta wira uyu, twina matinga andu aitu me haha aria mathiite training yo honokania na wira uyu wa kumomora na kuruta andu aria mangikorwo me ugwati-ini ta uyu. Koguo family icio ciothe nacio ni tukumenya marikia kuma uria tungi matangikira nigetha mamenyo haria mathie to makiri na ciana angi ciana cikiri o thukuru nigetha tumenye marikia kwehera meguikara haha no uria kuhiana ihinda riri tutingitikiria maikare haha. Nyumba ino irikitie kugwa mwena umwe uritu uria muingi uri iguru. Nyumba ino iguire mathaa ma thaa 10 cia muthenya wa umuthi na yuma kana ni nyumba imwe ya iria ikoretwo igithario niguo kuhe mweke wa barabara iria irakoya kunyitithania barabara ya kuma Nairobi guthie Naikuru na bypasses iria ciambiriirie Gikuyu na guthie Rwaka. Koguo hau andu aya makoretwo kana makoretwo marihitwo hau kabere niguo makorwo magithamia nyumba ino no kuona mwene kandarathi ni acereirwo gukorwo agiuka gwaka icemanĩrio rĩrĩ rĩa barabara nao makiaga gutharia nyumba icio na koguo kwa ihinda rĩrĩ rĩa mwene kandarathi acokete nao niguo marakorwo mathĩtwo gutharia nyumba ici na ihenya na koguo gukerĩkana matirahuthĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gukorwo magitharia nyumba ici na koguo gucungĩrĩra ugwati ta uyu na nikio governor akiruta watho ati andu arĩa othe marigicĩirie haha hena kihoto mambe mathame nginyagia mihango ino na waki wa barabara ino ukorwo ukirikirira. Uguo niguo kuhana kwa ihinda rĩrĩ na mihango ino no iragithie na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma guku ni Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.